Done. Easy. Nä tå rakenire må no na macambä nä makenire må no mwena å yå wa Nyahururu. Marauga nä megåkorwo na chance ya gå thiä kå rä a iharo icio cigåthondekwo gå thiä kuona games icio mwaka ũcio wa 2027 wakinya, na nä tå gakorwo na chance ya gå korwo tå kä ona athaki arĩa tuonaga magĩthaka mũrĩmo a country icio ingĩ. So no twende meharĩria mau tũgĩgakinya mwaka ũcio wa kwambĩrĩria mathako mau, meharĩria mau ma iharo mekwo na kĩwagĩrĩru. Scouting ya athaki onayo, athaki a Kenya arĩa magakorwo makĩ tũ represent ithuĩ Kenya, nĩtũkwenda nayo ĩkwo wega. Koguo tuge kuma haha nginya gũthiĩ Nairobi haha hatingĩtũtica mũno, haha nĩ ngari. So ndĩra expect hĩndĩ ĩyo 2027 Ngai atũkinyanĩria ona gũkũ Laikipia ng'ima tũgakorwo tũihũrĩte Nairobi haro-inĩ icio, kuona mĩthako tũtũraga twĩriragĩria tũmĩonaga TV-inĩ, no rĩu nĩ ĩrehetwo hakuhĩ na ithuĩ. So tunaangazia serikali yetu, kuna zile uwanja zenye wameselect na tunaomba baadhi ya selection ya teams ikuwe ni kitu itafanywa vizuri, ndio ma players wapate hiyo chance pia, tusikue ati tournament itafika finals na sisi hatujahudhuria kwa finali.